Kung Fu ni life yakwa na ni kindu kiria thiini wakwa nyendete ni ona ndatuika kaguka no ngabundithagia no turathie na mbere tukiriungaga bururi tugikuranaga njamba umuthi tugukorwo tugikurana Ngaruya akoretwo thiini wa muthako wa Kung Fu kwa miaka itanyihiire 22 akoretwo muharini wa mbere kuhigia ciana guthaka muthako wa Kung Fu. Ngaruya Njoge agatumenyithia ati kuma unini wake niendete muthako wa Kung Fu undu uria wacungiriirie aingirire muthako uyu nginya akiumenya. Ni ndirio munini ni ndekaga tumaundu tungi fane tura tungituma hote kuga ati ni ndaciaritwo nyendete muthako uyu ona gutuika ndacokire ngiona mwarimu kuma kwa ihinda ritari inene muno unini-ini wakwa na ngiambiriria Kung Fu na mwarimu ucio iria ndacokire kuona ni uturo mwega kwi nie na nginya njiarwa na njiarwa. Kwa miaka itanyihiire 22 Njoge akoretwo agithaka muthako uyu kuria agiire na riciria ria kuonia ciana nini muthako uyu. Fundithĩtie mwaka umwe 12 gufundithia ciana andu agima macukuru ogwo nĩ tuge ntayo nĩyo living ndio daily bread yakwa. Njoge augite muthako uyu ni umuteithagia gukorwo na ugima mwega wa mwiri, gukorwo na mutugo mwega ona ningi ukamucanjamura. Kuko Kung Fu kimina life skills kuko ni maundu maingi muno maithini wa Kung Fu. Kwina defense, kwina gymnastic, kwina physical exercise, kwina entertainment, all things. Tokuonia ciana muthako uyu indi no amatwaraga thiini wa mashindano kuria mwaka muhituku makorirwo makiinukia thahabu. Na riu ni tuge ni thiete South Africa na ni jokete Rwanda ni kuo thiete maita o mekuhinga maigana ona na ngatwara nginya team riu tiga ni mwene ngatwara team ya kwa Rwanda kuria turarikiriirie o riu mwaka urathirire turoka na medal na bronze na gold. Hamwe na uguo no arerahira gukorwo agitambia ugi wake wa Kung Fu kuri njiarwa na njiarwa. Ingitua kwirahira ni mwene ri no ngoro abegene to ndi healthy kiuni gikeno kia mbere na hihi ciana iria cindigiceirie ni ndicionetie kana ni nagora mekaga. Uri wonia mundu Kung Fu agathie wega ukaigwe ni aratuikire mujeshi kana ni arathie wega biu? Already andu arada be ufundithia Kung Fu a mbere anake a mbere ni kuri mejeshi-ini. Kioneki giake kinene ni gukorwo na thukuru munene wa guthomithania Kung Fu. Thirikari no ndimiurie kwa ntaya county ino itu mambiririe irathi cia Kung Fu primary school na ni ndi mwarimu ndi na arimu angi ni nguhota matunyita moko ni tukuhota kuonania mathako maya na matuike ma kuruma. Ciana iria athomithagia onacio ire na undu wa kwirahira. Rasia nturathite Rwanda na ngihotana gukana medal na thisia nturathi Zambia no ndi harire gukana kindu kingi na ni ndoka guku Kung Fu ningenaga muno jigua like ha ni ho njegirwo gukorwo tondu if you have something in you no ginya ukirute nja nigetha cio ngimone. Last year tulienda Rwanda kashinda mchezo ya miti na pia Zambia tunapanga kushinda na bado tutapata matarajio mazuri. 2 3 Ona thengia wa Ngaruya gukorwo acemanitie na mathina kiondo rita thiini wa muthako wa Kung Fu kwa ihinda ritanyihiire miaka 22 augite no eguthie na mbere na kuhigia ciana kumenya muthako wa Kung Fu tugithie na mbere na gukurana njamba tugakurana wirutiri wa Ngaruya thiini wa muthako wa Kung Fu. Nugari wa Mbui, Njata TV. Go!